Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ kĩrathiĩ na mbere. Arutani 8 nĩmaikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Homabay thukuru-inĩ wa Pala Masongo magĩkũĩrwo kũiya kĩgeranio. 8 aya marakorereirwo magĩcabithia kĩgeranio kĩmwe na njĩra ya hitho nĩ maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo manyitanĩire na borithi na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Homabay. Kamanda wa sub-county ya Homabay Emmanuel Kiplagat nĩwe wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga marahithũkĩire arutani aya magĩcabithia kĩgeranio gĩa chemistry kĩa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarĩ thibitarĩ. We are taking serious action. We are prepping the officers, the teachers. We are always holding preps in the morning and making visits, impromptu visits to schools. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yeheretie arũgamĩrĩri othe a igeranio thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũhe kanya arutwo 119 gũthiĩ na mbere na kĩgeranio. Stand in the school, not by the center manager, but by some POG teachers, which means it was a collusion. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.